Bwana Yesu asifiwe. Mwana ni aroshwa. Jitango Josephine wa Blue. Na nihonokete Jesu ni mwanani. Nekite kore wako wega na kamihegi ilikirino. Nidreda weka kwa kai mwono makiria. Todo ni mwela mwana ni aroshwa. Thank you mwono mchungaji. Na kiamagi yaku ni kuhe prukichino yaku. Ya mata mwono. Ili ya wagini mwono ni kuhe ulea ukweda. Na mudenya wa mudi ukahe niye, nigeza jarikia dungatashi yaku, uliangai ekule niya. Mudenya wa mudi ni mudenya wa Pentecosto, mudenya wa liyara wa mudelu ayikoroke ile apostos, mudenya wa shuo. Wale mudenya mune ni muno, zini wa kareda, ya a kristiano, adole mwe mara jesu dhuza, adole mati kakereli ya jesu, mudenya wa iwale wa mwanya muno. Todo ni huo kanitha wa ashia ni huo, kwa Yesu wa sikiwe. Mudenya wa yo, jesu niya wa aletie, na niye karabake ila kano toake, kinyara kinya hando wa kamerera, mutika atake kia koro wa kikoro ni mwe honge tega, kwa Yesu wa sikiwe. Na, tokidoma, nitoza mbaru ita wili fukulia Acts chapter 2, None kushoka hanini, how do the Acts chapter 1, Jesu akela alutu wake, atumatiko ime Jerusalemu, kinya, lelia akamatumia, kiheo kelia ato uletia merite, ati wana dhabi, nika amutumia, loho mbutemu, oke amuika lakie, na muluta de kwa na Yesu asipiwa. Na Jesu nukumenya anigira kudu umwe. Ati mwana adua ya dama lekelelia. Meku mamashua uke matura ini mao. Madhia kwa mwono kuli yako imite. Ageke maudu make maudu ini. Ageke mwomele niya mwoti kage niye. Mwome mwikale oro uguo. Mwikale oro uguo mwenye itanete. Tondo gai niya dati adua ya maikara na mwenye itanete. Na adua ya makarabu umeha mwenye. Na alito ajesto, na toge alamake maro magena, na dole mwe wega ukolo wakwata ni jesto, ni maika nina maleo hamwe, na makikala oka nyuba ine, makihoe wada ni aboshu. Nenye mahoe, lati muke venge la jera late, atikinya, makalikwale na atumia, na nekwale kinya nina wajesto, mahoe ya gata. And in the chapter 2 of Acts, he knew Mahoyana, Lukoroni Rogioka. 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 Netuana Katerina. He did a apple. Neutra Namurumon and Amono. At the Cobra Rufteno, where Katerina, Nagaudo Kanini, a second. Ekonomiriti. Noni niya. Lukukaruru wakirie nyumba. Lwakirie na. Naro nilieke kwa kwaki. Nalele meo wakirie. Omwono ake. Omwono nore oke. Ako laka kuto wake. Menaro nilieke kwa kwaki. Nakeo omoteru. Ake ingira. Tine wao. Makia pere niya kwa liya na akio. Mwana ni vitu amoshu. Nije ndaka kuilato, kanagalia, ndaka kakati ine kando, nato, makia jongoro wa rombo teru, ando ikene maragia, doa gini rone kwa kia na adhiyomi, ake, kutoto kia na kia na adhiyomi, aleato makoza kwa wane maragia na adhiyomi, ziwa mine gai mwene wa haya, nito wana Yesu wa sikipiwe. Na gai ake ya na, talking in tongues, niya menyeje ando aya apostos, Mwemeza omono kondo tofauti. Jesu nuko makusanya ama kusanyite. Omo kule ya mwemeza kwa tribe inishi yao. Omo numare na adyo miji ya mara kia. Kwa na Yesu asifiwe. Nani ya Jesu amezile. Akimara wala makituka maria la dialogi ya mwemeza. Mwadani agoshu.
ngeri ege na mundu utare kaini ni agira mu nyaga agira botaukwo neke ekira kina pere no ni era umuze u aikorokire ake ingira nene wao makiambiriria kwaria na thiomi makiambiriria kumocia ngai makiambiriria gwetana haleluya makiambiriria kumugoca Bwana Yesu sifiwe nakena umuze u akeingira nene wao Israeli, hele mali kira chota, ne magi mukiro leo
Madame Nito Rocho. Allez, mal, qui on a le météo. Kaisi, à toi, il y a un émoji, ou là, tu dis qu'elle est bien, moi, moi, chien. Ne t'en vois pas pour moi, elle est là. Après, il y a un peu de temps, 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 ne hetagia roho yothe thĩinĩ wakwa-rĩ nĩ ageria
kũrora kwako atĩ nĩ kamaatũ mangĩĩrira tondũ nĩtuona via fall short of God's glory nĩtuone nĩ twagĩte wega wa Ngai thĩinĩ witũ nĩ kaba tũngĩĩrira nĩ kaba tũngĩtiga kũmama nĩ kaba tũngĩtiga kũria korwo nayo yoimire kũ nĩ tũngĩtiga kwenda korwo mana ngoma na korwo na nĩũhutĩtie thĩ yothe nĩ kaba tũngĩĩyũria Ngai moiga atĩa igũrũ rĩa ngoro nĩno Bwana Yesu asifiwe no ũcio ũkĩnjũkĩra na njĩra nene ũkĩngĩigua atĩ nĩ kaba tũngĩtiga gũkombe twĩthaine Ngai tũmwĩre Ngai nĩũtũitĩrĩirie roho waku mũtheru tũhe direction ya kũmenya kũrĩa tũthiĩte angĩkorwo roho waku ethĩinĩ witũ rekea tũgaid igũrũ rĩa korona Bwana Yesu asifiwe rekei tũtige gwetha korona kũrĩa tarĩ haleluya tũrakorire mũraika akĩĩra atumia arĩa marokire mungu-inĩ wa Jesu tigai gwetha arĩa marĩ muoyo kũrĩ arĩa makuĩte nĩkĩ amaanishaga atĩa atĩ Jesu nĩarĩkĩtie kũriũka ndende kaburi-inĩ tigai kũmwetha gũkũ thiĩi mũkamwethe kũrĩ arĩa marĩ muoyo Bwana Yesu asifiwe na ithuĩ nĩ Ngai witũ-rĩ nĩwanyitĩte mũkia wa korona na nĩwanyitĩte kĩongo ya korona nĩwe ũĩ kũrĩa ekũndaiga nĩwe ũĩ ũrĩa egwĩka naguo ithuĩ nĩũkũmũthaitha tũmwĩre mwathani angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie tue maanya mau twĩigĩrĩre Lamentation Jeremiah gĩcaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ namo maitho maitũ nĩmehirie na rĩu matirĩ ho na rĩu nĩ ithuĩ tũkuĩte waganu wao today tũkuĩte waganu na Ngai atũraga twĩ matu-inĩ tũtithiaga tũkĩharaga tũthiaga tũkĩongagĩrĩra mwathani witũ agoocwo na tũrĩ matu-inĩ akona roho ũrĩa atũmire agĩikũrũka oke thĩinĩ witũ ona tũtiramũtambũra tũikarĩte o ũguo ciana ũngĩcionia today nĩkĩĩ kũrĩ ĩthiaga kĩũragia twana na njĩra kwa nini ũnacheza kwa barabara hakuna shule korona ilikuja It is a song when it's a song. All of us. Dread of only a terere. Geo la gente ni emuena. Ahoy gai mureko. Ahoy gai re. Toreko. Neto y tere yo no, neto y yo no, no poderu. Aki gai golo weito. Neto a ego matet. Ma wotu ara umoche na yang poderu. Nĩtwaheirwo rũtha rwa gwĩtagwo ciana cia Ngai ti andũ a Ngai nĩtwaheirwo rũtha rwa gwĩtwara na mbere ya Ngai nĩtwaheirwo rũtha gĩtama kĩa ngao gĩatũka ahoi Ngai tũrĩ kana tũraina rwĩmbo o rũrĩa rũrainwo nĩ andũ arĩa angĩ kana tũraina rwĩmbo o rũrĩa rũrainwo nĩ mũndũ wa korona every other day nĩtũkũgĩa na change igũrũ rĩa korona ĩno korona ĩno ĩkiuma-rĩ ĩgĩthira-rĩ ĩgũgũtiga ũrũgamĩte ha ndĩrahoya Ngai na ngamũhoya rĩngĩ na rĩngĩ atĩ korona ĩno ĩgĩthira ĩkandiga handũ hegega gũkĩra harĩa yakoreire Bwana Yesu asifiwe yakorire ngĩhoya ĩgĩthira-rĩ nĩgakorwo nĩnyambatarĩtie twana karĩa nĩngakorwo njenjetie tondũ gĩtũmi kĩa ithuothe twĩkwo akando tweherie ithuothe mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũndũ etware kwĩ Ngai eiki ũtige kwĩnyitithania ũtige kũrĩa ona gastandi no ũtige kuga nĩ kanitha gaitũ rĩu ti kanitha gaitũ rĩu nĩwe ithebuko Jeremaya ĩyo twathomerwo Ngai araria na mũndũ individual as I finish ũhoro waku individual tondũ ũrauga atĩrĩrĩ Isiraeli Jehova ekuga ũũ ũngĩkorwo nĩũkũhũndũka-rĩ hũndũka harĩ niĩ Bwana Yesu asifiwe haha tũtirarĩrio we haha nĩ mũndũ individual okorwo nĩũkũhũndũka
uhono kia ole niki. Okono ni ungo hono kare. Uhono kia ole niki. Okono ni ungo tiga wana nure. Ogo tiga ole o wiki. Okono ni ungo tiga zaure. Kuta kuta kito hii zaure. Na kukera kajia makono maku kore ya matakele ya le. Haa moti moti ka imuame. Haa nume ogo ti. Ogo tiga. Hoya na niye ko hoere, toga kinyaje sto matuini, gai wangu e